O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni nĩ ceceni ya Inooro TV. Hwainĩ wa ũmũthĩ twĩna Mheshimiwa William Kabogo, karibu sana. Asante ndugu. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ ũndũ rĩrĩa twagwĩta nĩ wĩtĩkagĩra tũke twaranĩrie. Twarĩ o haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni na ũkĩtiga watwĩra meciria maku kana rĩciria rĩaku nĩ kuma ũthiĩ wĩte atongoria othe a Mount Kenya handũ marũma mũcokanĩrĩre mwarie mwĩ kĩndũ kĩmwe. Ũrahotire atĩa na mũkinyĩtie ha? Kuma hĩndĩ ĩyo, na nĩ wega nĩ kũnjĩta gũkũ TV ya Inooro nĩguo twaranĩrie na twarie na andũ aitũ, tondũ tũraria na andũ arĩa maiguaga rũthiomi rũrũ rwitũ. Na nĩguo nĩ ndakwĩrĩte nĩ wega nĩ ngũthiĩ gũcaria andũ arĩa meciragia ũrĩa niĩ ndĩciragia ũhoro wĩgiĩ rũrĩrĩ, tondũ tũtarĩ ndundu, na nĩguo kwĩragwo na Gĩkũyũ, itarĩ tarĩ ndundu rĩgũthagwo na njũgũma ĩno. Mũtawanyiko ũrĩa tũtawanyikĩte, nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo, ndũngĩtũteithia ta rũrĩrĩ. Ngiuga nĩ wega ku outreach kana gũcaria na gũkinyĩra arĩa angĩ tũtongoragia nao, tondũ tũrĩ atongoria twanathurwo nĩ andũ. Nĩguo twambĩrĩirie gĩkundi gĩa Pan Africa. Ngĩcoka ngĩona nĩ twarĩtie na Mheshimiwa Martha Karũa na Kĩũnjũri na Mheshimiwa ũgwĩtwo Kabando wa Kabando na angĩ atĩ nĩ tũrĩambagĩrĩria gũcemania nĩguo twambĩrĩrie kũ map ithuĩ tũrorete nako. Na gũcoka gũgĩtuĩka kwĩna gĩkundi kĩngĩ gĩtagwo Flamingo. Rĩu recently tũkĩaria na Mheshimiwa Martha, akĩnjĩra nĩ mambĩrĩirie gũcemania. Ngĩmwĩra na ithuĩ nĩ tũracemania, nĩ wega tũcemanie tũmenye kana tũrarĩrĩria ũndũ ũmwe. Tũgĩgĩcemania na tũgĩkiuga ĩkorwo wendi witũ nĩ kũiguithania rũrĩrĩ na twambĩrĩrie gũcira nĩ ũndũ wa interest citũ, na ti interest personal, nĩ interest cia rũrĩrĩ. Tũngĩka atĩa ũndũ wĩgiĩ mbeca, tondũ mbeca itiroka kũrĩa tũikaraga ĩ ta Central Kenya? Mbeca irathiĩ mũno kũrĩa kweragwo nĩ kwarĩ kũhatĩrĩrie tene, no itirarũmĩrĩra ũingĩ wa andũ. Nĩ atĩa tũngĩka? Gwĩ kũndũ kũingĩ andũ aitũ matete mali yao na maica mao nĩ ũndũ wa mbara ta ici cia Laikipia. Mau nĩ maũndũ marĩa mamwe common thĩinĩ witũ, kana wĩ kĩama kĩrĩkũ. Tũkiuga twambe tũnyite gwĩciria ũhoro wa maũndũ marĩa matukoniĩ, ĩ ti niĩ Kabogo kana Martha Wangari kana Kĩũnjũri, for just to mention a few. Tũgĩkiuga nĩ wega twambĩrĩrie kũrora maũndũ mau, na nĩkĩo tũrathiĩte Naivasha. Ĩ ũhoro ũcio wothe, ndundu icio ciothe rĩ, tũroiga inyitane, andũ moke twaranĩrie. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ mũnene mũno tũroimire na tũkoiga nĩ tũkũneed kwaria nĩ ũndũ wĩgiĩ multi party democracy, tondũ ũngĩririkana 92 andũ nĩ mahũranire mũno na ũhoro wa single party rule, na maũndũ marĩa twekagwo kana tũtũraga tugaga twekirwo nĩ Moi nĩ dictatorship ya single party, na kwĩna dalili atĩ kũrĩ andũ mangĩenda gũtũcokia handũ harĩkũ, handũ hau. Tũgakiuga ithuĩ tũcemanĩtie maũndũ mau mana ndagweta: ũgai wa mahiũ, ĩ tondũ ũgai wa mbeca nĩ ũratũhatĩrĩria; ũhoro wĩgiĩ security ya mũndũ na indo ciake, ĩ atĩ katiba nĩ ĩkũhete hinya wa gũthiĩ gũthũkũma kana gũikara o harĩa hothe we ũngĩhota. Koguo maũndũ marĩa tũrarĩrĩria rĩ, maũndũ marĩa me thĩinĩ wa katiba itũ ĩno ya 2010. Tũgakiuga nĩ tũrĩcemanagia na no tũgũthiĩ na mbere na gũcemania, no ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ andũ aitũ nĩ atĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marakena rĩrĩa tũtekũiguana. Tũngĩthiĩ njĩra ĩmwe ta andũ a Central Kenya na more so Mount Kenya region, ĩrĩ kuma Meru nginya haha Gĩthũrai, tũngĩthiĩ njĩra ĩmwe ũrĩa tũthiaga rĩrĩa twĩna candidate wa president, gũtirĩ mũndũ kana ngurubu ĩngĩthondeka thirikari mategũtwarĩria. Noguo ti ũndũ rocket science ku understand. No rĩu kũrĩ gũkũ gwitũ nĩkuo kwĩna siasa, gũtirĩ handũ hangĩ siasa. Gũkũ nĩkuo kũrahĩtwo, ĩ tondũ kũu nĩkuo thiĩ ĩkĩrĩ kana mũhiki akĩrĩ, moke makue gĩcunjĩ gĩcunjĩ gĩcunjĩ, mathiĩ makaiyũrĩrĩrie na kũu. No ithuĩ tũngĩhinga tuge rekei twambe twarie tũrore thĩinĩ wa andũ arĩa marũgamĩte, Kabogo nĩ arũgamĩte, nĩ aiganĩte? Mona Kabogo ndaiganĩte rĩ, mũndũ ũrĩa ũiganĩte thĩinĩ wa andũ aya rĩ, nũ ũngĩũka gũcira na ithuĩ? Tũigĩrĩre maũndũ maitũ metha-inĩ o ũrĩa twaigĩrĩire ũhoro metha igũrũ wa URP na TNA tũgĩikara na andũ maigana maikarire ndiũĩ nĩkũ maikarire. Twaikarĩte rungu rwa mũtĩ tũrĩ andũ acio. Andũ ana. Andũ aigana acio angĩ magĩcoka gũka, Mheshimiwa Keter, Mheshimiwa Deputy President rĩu, Mheshimiwa Kabogo, niĩ na Mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mũgĩcokanĩra mũrĩ andũ ana. Tũkĩamba gũikara tũrĩ ana tondũ cira wa andũ aingĩ ndũngĩcirĩka. Tũgĩthiĩ tũkĩongerera andũ tũkĩhinga andũ 17 no kĩhinda-inĩ kĩu rĩ nĩ twarĩtie na tũkamenya ũrĩa tũrenda na thirikari ĩkĩgaywo hau, na nĩkĩo ũrona kaingĩ gũkerwo ĩhĩ Uhuru okire na ministers aya, ũyũ okire na ministers aya, na ministers arĩa mokire na Mheshimiwa William Ruto marĩ o thirikari-inĩ. Nĩ ũkwenda ũnjĩre korwo matiarĩ na mkataba wa kũiguana atĩ kĩama gĩkĩ gĩgũthondeka thirikari ũũ na gĩkĩ gĩkũrehe aya, nĩ mangĩrĩ ho rĩu? Manyitĩrĩirwo nĩ kĩ? By that mkataba ũcio, mũiguano ũcio nĩguo manyitĩrĩire. Mangĩagũthirwo tene. Rĩu kĩrĩa kĩngĩmaruta no mbunge ũguo wona ũmũthĩ makĩrwo kũrĩa vote of no confidence ya Mheshimiwa Keter nĩ ũndũ wa maguta, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, nĩ ũndũ wa KEMSA ndawa na maũndũ ta mau. Nĩkĩo ndĩra andũ aitũ nĩ twaranĩriei, tũhinge gwitũ, twaranĩrie nyũmba ĩciraga ũtukũ, tũcire kũrĩa tũkarora rĩ, nĩ mũgatwĩra ũrĩa mũrenda tũcirĩte twĩ hamwe. Akorwo nĩ ngurubu ĩrĩa ĩ harĩa ya Mheshimiwa William Ruto, moke matwĩre tondũ nĩ marenda tũgũithie ratiri rĩ, ĩtondũ no ithuĩ tũngĩgũithia ratiri, tũngĩnyitana no ithuĩ, hatirĩ andũ angĩ. Oke atwĩre nĩ nginyĩtie kura 32%, nĩ tũrenda icio ingĩ na twĩna 30 kana 40 ithuĩ. Nĩkĩ kĩ metha igũrũ kĩa gũkũ gwitũ na ti itĩ cia minister, tondũ itĩ icio iheagwo mũndũ binafsi? Nĩ maũndũ marĩkũ tũkwandĩka haha? Mbeca nĩ ikuongererwo, itĩ nĩ ikuongererwo nĩguo representation ĩtuĩke fair, atĩ Ijara mena kura 40, 40,000, mũmbunge wao nĩ Duale. Ruiru mena 250,000, mũmbunge wao nĩ Kĩng'ara. Andũ acio maikagia kura ũndũ ũmwe. Do you understand? Na Yes. katiba ĩrĩa twĩ nayo nĩ yugĩte equal, equitable distribution. Rĩu hau fairness ĩ ha, Njenga? Ũndũ andũ aitũ mararia na andũ aya ũrona mateng'erete gũkũ gwitũ maroka gũtũ excite. Ta rĩu kĩndũ kĩmwe, Njenga, nĩ atĩ bwana Njenga, atĩ andũ nĩ metĩkĩtie nĩ makaheo mbeca. Mbeca he handũ Bibilia we ũrĩ wona Jesu aheanaga mbia gũgĩtuĩke ĩhĩ we nĩ maheni? It is simply a lie atĩ andũ nĩ makarehwo mbeca, mama mboga marehwo mbeca gĩcagi. How? Ta tu ũmũthĩ andũ nĩ mekũheo 1000 bũrũri mũgima. O mũndũ 1000? Ĩĩ, nĩ mbeca cigana? Nĩ milioni, we, nĩ bilioni cia nĩ mbeca. 4,7 bilioni tondũ andũ nĩ 47 million. Ĩ, wothe wĩ Kenya. Ngiri nĩ kwĩngĩ gũtwara. No ndĩngĩnina mũthenya nĩma. Ndĩngĩnina. Nĩ tũkiuga maheo 10,000 nĩ mekwambĩrĩria o mũndũ marĩ marĩ o kũrĩa agaitũrũrũka. O kũrĩa It agathiĩ. is 470 billion. Ĩyo nĩ nuthu ya recurrent budget ya thirikari ya mwaka mũgima. Mbeca icio no cioneke, no rĩu tũroka tũkaheo ndeto na andũ aya. My friend, andũ aya no arĩa Nĩ tũkũingĩra hegiĩ ciĩranĩro iria ireranĩrwo nĩ atongoria a mĩrengo yothe, kana nĩ mwena wa UDA kana nĩ mwena wa ODM, gũtirĩ ona nĩ ndona ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi, Kalonzo nake auma mĩena ĩngĩ. Kwĩna ciĩranĩro nyingĩ ireranĩrwo, no tũgĩcoka haha he ũrũmwe wanyu, gwakĩrĩkana atĩrĩrĩ atĩ no gwa kahinda kanini mũno ngurubu ĩno ĩkorwo ĩgĩcambaratika. Nĩkĩo Nĩkĩ? Ũraiguire niĩ ngiuga atĩrĩrĩ Tondũ marauga atĩrĩrĩ atĩ mũgĩkũyũ nĩ mũndũ ũragia Kabogo aranjĩta tondũ nĩwe ũ, Martha Karũa aratuĩkire tondũ nĩwe ũ, Kabando wa Kabando nũ ũcio, atĩ Tũmũtige Rĩu tũhĩtane mũno. twabundithirio rĩrĩ kũria ciũria ta icio ũroria Kabogo nĩwe ũkĩmũĩ ũkĩmũiguaga ĩ kana tiguo? Kabogo arũgamĩrĩire kĩ? I am a very consistent person kuma tene. Haki ya mũndũ nĩyo ĩtwarithagia meciria makwa. No rĩrĩa tũranyitana tũkaga tũkoimbithwo tũkorio mũranyitana nĩkĩ, inyuĩ mũrĩ a kabira ĩyo. Mũgĩkũyũ angĩcemania tũrĩ a kabira, no Jaluo kana Luo people macemania gũtirĩ na thĩna, Bagusi macemania gũtirĩ na thĩna, Kambanite maũndũ mao mothe macemania gũtirĩ, no ithuĩ twacemania there is a threat. Nĩkĩ kandũ aitũ matangĩyũria andũ magũrũkaga nĩkĩ maigua Gĩkũyũ nĩ kĩracemania? Na tũroigire ira mũcemanio ũyũ witũ rĩ ũtige gũtuĩkaga tũrĩcemanagia rĩrĩa kũracario kura. Tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe hĩndĩ cio. Ta rĩu andũ aya metagwo pastoralists ĩya ya a North Eastern makoragwo me hamwe maũndũ mao mothe. Kũngĩrehwo mswada bunge ũramahatĩrĩria, nĩ ũmonaga ũrĩa makoragwo me hamwe. Ta rĩu tũkĩingĩra Naivasha ira rĩ, tũracemanirie nao reception magĩ check out, mararĩ kũu kwarĩrĩria ũhoro waku. Na matinanĩrĩra. Matina o mbica kũhũrwo na gwĩkĩrwo mtandao-inĩ. Ona arĩa matũragia ũhoro, inyuĩ a mohoro, ciũria iria marotũragia ithuĩ matiũragia andũ arĩa atĩ inyuĩ mũracemania kamũtarona ũguo nĩ ũkabira. No arĩa matinorio na maracemanĩtie kũu kaunti cigana makĩarĩrĩria ũhoro wa kũrĩa kwao, ngamĩra ciao, ũhoro wa maĩ, ũhoro wa ũrĩa mangĩikara me hamwe nĩ ũndũ wa interest ciao. Ithuĩ ũguo nĩguo tũrenda. Ĩĩ, na gũtirĩ wanda na wa mũgongo. Ithuĩ ũguo acio maracemania nĩguo tũracemanirie. Ta Na tũgũcoka gũcemania rĩu gĩthurano gĩthuranwo na gĩthire gũthuranwo. Akorwo andũ nĩ marenda tũgae anake aitũ moime mĩng'etho, tondũ gũtirĩ kũndũ kwĩna thĩna. Na nĩkĩo ũiguaga ngiuga atĩrĩrĩ, Njenga, kaingĩ andũ matige gũtwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ, nĩ mũrarĩ na gĩtĩ gĩa president, ũyũ nĩ wa gatatũ mũgĩkũyũ. Ngera andũ gĩtĩ gĩtithiaga gwĩ kabira, gĩthiaga kwĩ mũndũ. The Honorable Uhuru Kenyatta is the president. The Honorable Mwai Kibaki was the president, not the Kikuyu people. Nĩ mũndũ kĩũmbe. Nĩ mũndũ kĩũmbe. Gĩtĩ kĩu gĩikarĩirwo nĩ mũndũ, tũkamũthimba tũkona ũyũ nĩ egũtwara bũrũri. No rĩu ũkũigua andũ makiuga atĩrĩ, ĩhĩ, ĩtĩkĩrai gĩtige gĩthiĩ kũndũ kũngĩ. That is not what our katiba says. Katiba ndiugĩte ũguo, nĩyo tũrarũmĩrĩra. Nĩ ũranyita? Ĩĩ. Na ndacagũrĩtwo nĩ mũgĩkũyũ. Kaĩ Uhuru acagũrirwo nĩ kura cia mũgĩkũyũ? Acagũrirwo nĩ Kenya. He is the president of the republic. Na nĩkĩo haha heragwo atĩ mwĩna thirĩ. Rĩu tũreragwo twĩna thirĩ wa William Ruto, nĩma tũrathiĩ tũrerwo twĩna thirĩ wa Jaramogi Oginga Odinga, tondũ nĩ oigire no Kenyatta, no No Uhuru. No Uhuru, no Kenyatta, Kenyatta ũrĩa no original. Kenyatta no Uhuru. No freedom. No Kenyatta no freedom, nĩguo. Raila nake nĩ aroigire, nĩ oigire Kibaki tosha. Ndĩranyita atĩ tondũ oigire Kibaki tosha nĩ twĩna thirĩ wake. Let me tell you here, gũtirĩ mũndũ wĩna thirĩ wene ũmũthĩ. Uhuru na Ruto mena thirĩ wa andũ a Kenya, maũndũ marĩa mamerĩire. Hau nĩho thirĩ ũrĩ. Mũkĩnyitanĩte mũrĩ atongoria. Ndĩroiga atĩrĩ, hau nĩho thirĩ wĩkĩte atĩa? Hau nĩho rĩ. Hau nĩho thirĩ ũrĩ. He maũndũ merire Kenyans na matiekire, mena thirĩ wa Kenyans. Harĩ Ciĩranĩro. ũndũ Kibaki eranĩire na ndekire, ena thirĩ na arainũkire naguo. Harĩ ũndũ Moi oigire na ndekire, ena thirĩ wa Kenyans. The only debt anyone may have, for lack of any other way to say it, it is the incumbent who has deni ya wananchi wa Kenya. Hapana makabila, no. Nĩ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩu. Ona harĩa mũthamaki erigĩte atĩ ĩhĩ ndahota kuga no Gĩkũyũ na Kalenjin, arenda kũhingĩrĩria nĩkĩ niĩ na gĩtĩ aneo nĩwe waneirwo? Ti bũrũri wa Gĩkũyũ waneirwo gĩtĩ. Ũrenda ũnjĩre gũtirĩ andũ marakua Gĩkũyũ-inĩ nĩ ng'aragu atĩ tondũ president nĩ Mũgĩkũyũ? Ũkabira ũcio nĩguo ũthũkagia bũrũri. Ke tũcoke o haha, mwanyitana, gĩũria gĩgagĩkorwo gĩkĩũrio atĩrĩrĩ, mwanyitana mũrenda kwaria mwĩ ũrũmwe wa Mount Kenya. Atĩ nĩguo ũyũ angĩũka na ũyũ angĩũka na ũrĩa ũngĩ ũgũka, nĩ mũkũiga indo haha metha-inĩ. Maũndũ maya maitũ nĩ makarorwo. Mĩtaratara ĩrĩa mũgũkinya kana agendas iria mwĩ nacio, nĩ ndĩronire mũrarĩ na Just four. Four O point icio agenda. ndakũgwetera. Ĩĩ. Ĩĩ. Mĩtaratara ĩno rĩ, nĩ harĩ ona ũmwe wonanĩtie interest ya gũka kwaranĩria na inyuĩ, kana o gatagatĩ kanyuĩ nĩ mũgũcoka ũngĩnjũria mũrute ũrĩa njũĩ mũrute tondũ- ũmwe muge ũyũ nĩwe Tondũ tũgũtũma? no ira tũracemanirie rĩ, ũngĩnjũria niĩ ta Kabore, ĩĩ nĩ mokĩte. Niĩ gũtirĩ ũtangorete. We Kabogo nĩ wonekaga wĩna ũndũ ũmenyaga wĩgiĩ kũndũ gũkũ, no twende kũruta wĩra nawe. We Kabogo ũka twandĩkanĩre, nĩ hĩndĩ andũ marandĩkanĩra. Amera niĩ ũmũthĩ ndirĩ gĩtĩ-inĩ no ndĩna kĩama. Ũreke nyambe ngũrie kĩama gĩakwa na twarie na andũ aitũ tũmenye tũrorete kũ. Ĩyo no ũtige kũngucia haraka ũguo. Pause kidogo. Kahinda karĩ oho. Ĩ gaka ga gũteng'erania twambe tũtige. Mũreke twambe tũcire ta nyũmba. We thiĩ mũcire kũrĩa kwanyu. Mũgĩtũkora rĩ, nĩ mũgatwĩra kĩrĩa mũrenda. To tothoni. Nĩguo kana tiguo? Ũngĩenda mũhiki rĩ, mũthiaga mũkebanga na ũkageria gũtũma andũ a kũng'etia kũhana atĩa kũu, kũrerwo atĩa andũ aya nĩ aritũ kana ti aritũ, nĩkĩ mangĩkorwo makĩenda. Ũgĩũka ũgoka na kĩ? Na mũbango. No rĩu gũkũ kũrĩ andũ matũtonyete nginya bedroom ndani, marenda gũtwĩra ũrĩa mũhiki witũ akagũrwo, na nĩo maramwenda. No nĩ marenda kũ dictate. He ciĩranĩro nyingĩ mũno ciĩranĩirwo Correct. nĩ andũ othe, cikeranĩrwo ciĩrano no arie ũhoro wa ciĩranĩro iria cikĩranĩirwo nĩ kĩama kĩa UDA, he ciĩranĩro iria ciĩranĩirwo nĩ kĩama Andũ kĩa ODM. Mariganagĩrwo narua mũno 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 mũno. Tũtige gũthiĩ kũraihu. Aya rĩ, na niĩ ndĩroiga Mheshimiwa Mũgathe Uhuru na Mheshimiwa Mũgathe Ruto, maũndũ marĩa merĩire andũ 2013, korwo wamathaka haha tũmaigue, nĩ maigana mahingie. Kandi yao ĩkaiyũrio rĩ? Ĩ kandi yao ĩkaiyũrio rĩ? Ĩ, ũmahe 10 tondũ mũndũ egũthiĩ gũthoma form 1 nginya form 4, maũndũ marĩa mothe athomaga rĩ, nĩ ekaga kĩgeranio. Andũ a kandi yao tũkaiyũria rĩ? No rĩu mathiĩte magatinana, ĩhĩ ũyũ nĩ mwega, ũyũ nĩ mũũru. Let me tell you here, ĩ niĩ njaragia ũrĩa kũhana itegwĩtigĩra. Akorwo kũrĩ ũndũ mwega andũ aya mekĩte, mekĩte hamwe. Akorwo gwĩ failures andũ aya menacio, mabĩrĩte hamwe. Mũtongoria wa bũrũri na mũnyinyi na wake. Mũnyinyi wake. That is the presidency. Ona ũmũthĩ, who is the president of the republic? Isn't it Uhuru Muigai Nĩwe. Kenyatta? Nĩwe. Who is the deputy president of the Republic of Kenya? Isn't it William Samoei Ruto? Nĩwe. Rĩu marenda, andũ marenda kũmatenganisha gũtuĩke ĩhĩ ũyũ nĩũranyita. Na andũ aya no arĩa andũ aya othe ũrona marũgamĩte njenga, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nĩguo, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa William Ruto, nĩguo, andũ acio othe marenda gĩtĩ gĩa president. Ona niĩ ndaraho. Na nĩ ũgũtwĩra. Mũtige, ndaraho. Cio nĩ ũgũtwĩra, ehe. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, andũ aya nũ ũtarĩ watuĩka minister? Ĩ tũmaigĩrĩre ratiri-inĩ ũmwe kwa ũmwe. Nũ ũtarĩ watuĩka minister? Kalonzo mĩaka 20 na kĩndũ minister, hakuhĩ 20, alafu vice president. Nĩ makana tima nĩ atĩa angĩtwĩra kĩhinda-inĩ kĩu gĩothe rĩ, niĩ mũngĩhe gĩtĩ rĩ, ingĩka ũrĩa ndekire ministry fulani, ũrĩa ndekire ndĩ vice president? Onakorwo nĩ ageririe akĩremwo rĩ, nĩ ndetwarire cabinet ma paper ya gũthondeka bũrũri. Ehera harĩ ũcio, ũkahe William Ruto kuma 97, nĩ aratuĩka president, nĩ aratuĩka minister. E ministry rĩ, nĩ ministry. Mũndũ no nginya atwĩre kandi yake tũiyũrie marks, nĩguo kana tiguo? Nĩ tũtige gũthaka na bũrũri na ciĩranĩro. Nginya ũgakinya deputy president, maũndũ maku nĩ marĩkũ? Mekĩrwo hau, nĩguo. Mudavadi arĩ deputy prime minister, minister for local government, minister for finance. Maũndũ make nĩ marĩkũ? Nĩ ũranyita? Maũndũ make nĩ marĩkũ? Andũ aya othe maonditwo. Akorwo nĩ tũrenda bũrũri ũthonge rĩ, let's be serious, let us be serious. Mũtitũ no ũrĩa nũgũ no iria, but you want a different result. How? How? Ti gĩthaka no No kĩrĩa kĩrĩa. You Ngĩma know no the same monkeys, same forest, but you expect different results. Ke tũke haha. Andũ aya andũ iria matwĩrĩire rĩ, no matwĩre nĩkĩ kĩgirĩtie cioneke. Rĩu ta aya erĩ tũtige gũthiĩ na kũu kũnene. Aya erĩ. President na deputy. Maũndũ marĩa mahingĩtie nĩ tũmoĩ. Marĩa matahingĩtie nĩ tũmoĩ. Kana matangĩtũhe rũgano rwamo. Andũ aingĩ makarora makauga atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta no mũtongoria wa kuma Mount Kenya, na makarora makoria nĩ muoete ikinya rĩa kũmwarĩria we, tondũ gũtirĩ gĩtĩ arahũranĩra gĩa gũkĩingĩra. Tũtikĩarĩtie nĩkĩ? Githĩ tũtiarĩcagana nake? Ndwĩcagana, mũtiakĩbangĩte ũhoro wa muungano ũyũ mwĩnaguo gwa Tiga kahinda gaka? Mũngano ũhoro wa ũiguano rĩ, tũtũraga twaragia, tũtũraga twaragia, no ndũrĩ wacementwo na njĩra ĩrakinyĩra mũraiya wa kawaida akamenya andũ aya nĩ matwĩciragia, andũ aya meciria-inĩ mao nĩ ithuĩ twĩkuo ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere. Nĩ ũranyita? Maũndũ mau nĩmo maratũma niĩ nyende gũtuĩka president wa republic. Ingĩteithia bũrũri atĩa? Ti Agĩkũyũ, Mũgĩkũyũ angĩgĩteithĩkĩrwo hau, bũrũri ũngĩteithĩka? Bũrũri githĩ ti Kenya? Tũngĩũka na mikakati ya gũteithia bũrũri, tũtige kũmera nĩ tũkamahe mbeca, tondũ ũhoro ũcio gũtirĩ, nĩ wa maheni. Gũtirĩ mbeca ikaheanwo, ũriganĩrwo na nĩ ũkanjĩra githĩ bũrũri bũrũri ũyũ ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. Mwathani atũige, gũtirĩ hĩndĩ mbeca ikarehwo kwĩ mama mboga aheo mbia. No kũrĩ ũndũ thirikari ĩngĩka mbeca ikinyĩre andũ. Kinye mashinani. For example, tũngĩhinga corruption. Mũgathe atwĩraga atĩ corruption ĩrĩaga 2 billion mũthenya. Reke tũtikanine biũ ĩ, nuthu ĩthire, gũtuĩke 1 billion nĩ twa save. Mwaka nĩ 365, nĩguo kana tiguo? Nĩma. Mbeca icio ingĩtwarwo equitably thĩinĩ wa wodi cia Kenya, ikaheo anake na airĩtu a memeng'etho mathomire na matirĩ wĩra, manyitane ngurubu ya andũ 20 20 20, tũhũthĩre peer pressure, pressure ya niĩ ngwĩkĩre pressure, ũcio agwĩkĩre pressure, tondũ nĩ waheo, make sure nĩ ũrarĩha. Na ti cia kũheo tũhũ, nĩ gũkomba. Ĩ nĩyo mabengi makombere andũ. We did it here in Kiambu, nĩ makana tima nĩ harĩ revolving loan fund twambĩrĩirie ya biashara fund Kiambu. Korwo Kenya ng'ima ĩna mbeca icio rĩ, andũ matiagĩa na mbia mĩhuko. Development ya bũrũri ti maũndũ maya tũtindaga tũkĩrĩrwo. Nĩ mũndũ akorwo e sawa, nĩ arahota kũrĩha thukuru, nĩ arahota kũrĩha rent, nĩ arahota gwĩka maũndũ ma ũthii wa na mbere wa nyũmba yake. Ũcio nĩyo, ũyũ nĩyo development. Kaba SGR ikare, kaba maũndũ mau mangĩ manene maikare, no mũndũ e sawa. Igoti rĩrĩ ũrona rĩkĩtinio andũ, korwo andũ aya matiga gũtaha andũ rĩ, na ndaigua mbunge moima kuo na maũndũ marĩa marahatĩrĩria andũ. Maũndũ mamwe marĩa marahatĩrĩria andũ nĩ ũhoro wa KRA gũtaha andũ, gũthiĩ bengi yaku makoya mbeca. Ũhoro ũcio kamatagĩthiĩ mbunge marũgamie ĩ rĩu, na nĩguo hĩndĩ ya COVID nĩguo andũ maumire mathiĩ marũgamie. Handũ ha kuga gũtaha rĩ, mũige KRA nĩ hold mĩeri ĩigana, maheo hinya wa kũhold mbeca ciaku bengi yaku, no ciaku na cia akaunti yaku mĩeri ĩigana. Thĩinĩ wa mĩeri ĩyo ĩrĩ mahote gũthigana na kwaria nawe nginya mũiguane kana wĩna mbia cia gũka ndũrĩ. Akorwo mũtinaiguana rĩ, magũtwara igoti, maheo order nĩ igoti ya gũgũtaha. No rĩu maratũtaha at will, tondũ matinakinyia, na niĩ menda kũngora nĩ moke, tondũ matinakinyia kĩwango ya mbeca iria marũigĩte nĩ mekũrogota. Magathiĩ kũmũtaha na makĩmarora biacara iria ciĩkuo. Na mũtino ũrĩa mũnene nĩ atĩ andũ arĩa marutaga biacara icio aingĩ, nuthu yao nĩ Agĩkũyũ. Gatuke ha nĩ ndĩrenda tũikare mũno, tondũ no tũgũcoka tũingĩre thĩinĩ wa kĩama gĩaku gĩkĩ kĩerũ. No andũ marora makerana atĩrĩrĩ, Mheshimiwa William Kavogo nĩenda gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri ũyũ. Mheshimiwa aheshimiwa angĩ aingĩ nĩ tũrona mheshimiwa Kuma gĩcigo gitũ. Kuma gĩcigo gitũ, Mwangi wa Iria nĩenda gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri ũyũ. Tũrĩ ona aheshimiwa angĩ aingĩ meyumĩrĩtie makauga marenda kũrũĩra gĩtĩ gĩa gũtuĩka president. Then andũ makarora makauga atĩrĩrĩ, mũtigũkĩnyagia kura mũno inyuothe mũngiumĩra muge kuma kũndũ kũmwe mũtũcokio Na kũrĩa niĩ kwa ngoiga Matiba atĩrĩrĩ. na Kĩbakĩ na na nĩ Uhuru. ngoiga atĩrĩrĩ. Nĩma hĩndĩ ya Matiba na Kĩbakĩ nĩ twateire nĩ ũndũ wa kũrũgama andũ aigana nĩguo Ũngĩtua rĩ nĩ ihenya ta rĩrĩa rĩa marathon rĩ, andũ menjagĩrĩria marĩ aingĩ nĩguo magathiĩ magĩcomokaga. Ona ithuĩ tũgũthiĩ ũguo nginya tũtige ũmwe. Tũngĩona ũyũ nĩwe ũgũtũtwara mbere rĩ, tũthiĩ nake nĩ tũgũtobora rĩ, arĩa angĩ no nginya mone. Ndagĩkorwo we hinya waku ũigana wa Ndinda rĩ, nĩguo na waku ũigana wa Kĩbakĩ rĩ, we ndũngĩmenya wa hinya waku ũigana wa Ndinda, ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. To nginya tũgĩe na president, I want to emphasize on this, to nginya tũgĩe na president, no no nginya maũndũ maitũ marorwo. Hau nĩho tũrũgamĩire. Ĩĩ. Reke tũingĩre No andũ aya nĩ mendaga gũthitũrwo. Na Ũkamathitũra. Siasa nĩ kwĩhithanĩra, siasa nĩ kwĩhithanĩra. Ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ kwĩhithanĩra nĩ ungumania. Pana, siasa nĩ kwĩhithanĩra. Nĩ ũrona Na nĩkĩo ndĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, ũkai twĩhithĩre andũ arĩkũ, ũkai twĩhithĩre andũ arĩa to ũyũ arĩa tũmehithĩre biũ nginya tũigue cira wao ũroiga atĩa. Mararia atĩa ũhoro wa kĩrĩma, tondũ metigĩrĩte kĩrĩma ta thitima. No ithuĩ tũtirenda gwĩtigĩrwo, tũrenda kwĩnyangarica kũu gatagatĩ. Ta twĩre ũhoro wa ma ũtemanie metha-inĩ ĩno ya Ndurumeni hwaĩ-inĩ ũyũ. Nĩ ũrona ta he kwĩhithanĩrwo kwĩhithanĩirwo mbara-inĩ ĩno ĩratuĩka nĩ ya president na mũnyinyi wake? Let me tell you. He gĩtama kĩhithe Thĩinĩ hau. wa siasa niĩ ndingĩmaka ingĩigua nĩ harĩ, tondũ ũguo nĩguo siasa ikoragwo ihana. Andũ nĩ mehithanagĩra mũno mũno, makahũra ndama ĩ haraihu mũno na ndĩroneka. Ĩĩ, no rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩona ndama ĩyo rĩ, nĩ mũndũ ũreciria outside the box, nja ya ithandũkũ. Ĩĩ, ta rĩu kwĩna ũvumi mũingĩ mũno ũrathiĩ na mbere atĩ hĩ, mũgathe Uhuru na mũgathe Ruto matihĩtanĩtie. Eh? No nĩ marenda kũmanage mũndũ ũrĩkũ. Ũhoro ũcio wĩkuo nĩ ma kana tiguo? Wĩkuo. Kana niĩ nĩ ndawĩigua rĩa mbere? Githĩ handũ ti Ndurumeni cararũkũ? Nĩ Ndurumeni, nĩ cararũkũ. Ũhoro ũcio wĩkuo. Nĩ tũronire atongoria gathoreki makiuga ũyũ athiĩ makiuga akaria na nĩ mũnene. Tũkũmeta maranĩrie. No rĩu rĩ, matũraga metereire merwo nĩ gathoreki. Andũ nĩ matige gũtũrĩra mũhuko ta njũgũ karanga. Ke tũingĩre cia kĩama. Nĩ ũranyita? Ĩĩ. Andũ matige gũtũrĩra mũhuko ta njũgũ, mareke reke twĩtemanie kĩharo, reke tũcire nyũmba itũ. Twacira nĩ ũkanjĩra o haha rĩngĩ, githĩ rĩti rĩake rĩgũka mĩeri ta 3 kanena? Ĩna. No ũrĩte ta rĩngĩ hihi gĩthurano gĩtathuranĩtwo kana gĩthuranĩtwo, bũrũri ũyũ ndũrĩ handũ ũrathiĩ. Gĩgekwo gĩthurano na gĩthire, andũ macoke kũrĩra ĩto nĩguo twamenyerire. Ithuĩ tũrĩ arĩri, tũrĩ arĩri. Gĩkagwo mweri 5, mweri 6 njenga, andũ makambĩrĩria kũrĩra. Nĩ ta tũkoragwo twambĩte kũhinga kĩrĩa kũhinga, twambe tũtige gwĩciria. Tũthiĩ tũthurane, tũcoke tũke tũhingũre, twambĩrĩrie inegene. Tuge na ĩkorwo nĩ tũkũĩ. Tũkoiga atĩ Ngai nĩ egũtũhe kĩ mũtongoria mwega. Nĩ ũkũmenya ngũra ngwĩre ũhoro wa ma, Ngai ndacagũranaga. Nĩ ithuĩ tũthiaga hau. Nĩ ithuĩ tũthiaga gũcagũrana, tũkainamĩrĩra, tũgaturia maru, tũkera Ngai atũhe. Ngai ndacagũranaga. Kũ Ngai nĩ acagũranaga rĩ, nĩ angĩacagũrire Idi Amin? Ũhe ũhoro wa ma, nĩ angĩacagũrire Hitler? Ngai ũrĩa ekaga rĩ, na nĩ handĩkĩtwo Bibilia-inĩ rĩ, arĩa aingĩ makacemania mamũhoe, nĩ akamahe kĩu marenda. Kĩu marenda. Koguo Ngai aheaga andũ merirĩria ma ngoro ciao. Mwĩre abea na pastors matige gũtũhĩngĩca atĩ Ngai nĩ ekũrehe mũndũ. Hakuna. Ĩtiai mũru amũnengere Nairobi, Kiambu, kũ mũru amũnengere. Ĩyo nĩyo, ũguo nĩguo kũhana. Ketũgwacie. Twenda mwega, tũhoe mwega na twĩtie mwega, tũtige gwĩtia kĩmaramari. Andũ marerwo mbeca nĩ igũka gĩcagi, makoiga atĩrĩrĩ, cirarehwo gĩcagi ciywo nĩkĩ? Tĩ ciywo nĩ gavana. Mũcagũraga gavana aici nĩkĩ? Why? Rĩu tũgũtiga kũrehe maendeleo gĩcagi tondũ gavana nĩ ekũiya? Kamũtangĩcagũra mũndũ ũtekũiya. Thirikari ya niĩ ndĩra propose nĩ atĩ nĩwona nĩ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa kĩama. Nĩho The tũraingĩra. sign nĩ buffalo. Nĩho ndĩrenda tũingĩre. Ĩna mwaki mũingĩ mũno, mbogo ĩnyati. Wĩra wayo nĩ kũhũrana na ufisadi, gũtobora kĩrĩma kĩa ufisadi gĩthire, bũrũri ũnyoroke. Nĩ ũranjirie kĩama TPK na Tujibebe wa Kenya Party. Tujibebe wa Kenya Party. Twĩkue, twaga gwĩkua tũkuo o ũrĩa tũkuagwo. Meciria maku ma gũkorwo ũkĩanjĩrĩria kĩama nĩ marĩkũ na wĩkĩrĩte wĩkĩrĩte mbogo? One, nĩ kuona ndonire ndĩna ithurano ici cigana? Ithano. Ithano na njara kuma 202, na njĩkaga igĩrĩ o gĩthurano, kĩa nomination na gĩa final, atĩ nĩ njĩtĩkĩtie kĩama kĩrĩa ndathiĩ rĩ, I believe in the policy. Ndaingĩrire KANU 202, ngĩona rĩu nĩ hĩndĩ ya anake anini gwĩka atĩa, gũthondeka bũrũri. Ndiakĩrĩ mũnini biũ, Uhuru ndakĩrĩ mũnini biũ. Twathiĩ twatonya ũguo na ngĩamba kũmũria, "We wĩna interest kũndũ gũkũ? Ndikae kũrũgama tondũ ndĩrecia kũrũgama." Tumĩte Kitui kũmũtwara kuo campaign. Akiuga ĩĩ, ngĩkĩrũgama. He, twathiĩ harĩa Thika Stadium harĩa twahũragĩra mũrũrongo wa nomination, ndarĩ na raini yathiũrũrũkĩte kĩwanja ĩkoima nja. Ũyũ ũngĩ nake wandũmĩrĩire rĩ, arĩ na raini ya andũ ta anana, nake nĩo certificate. Hau nĩho ndambire gũthoma ĩka mathabu maya mathiaga atĩa. Twoka PNU ndekwo taguo, twoka 13 ndekwo o taguo, nginya ndarũgamĩrio mũndũ na kĩama kĩa ngirũ, na ithuĩ twĩ TNA na twĩna president, na magekĩra billboard ya mũndũ ũcio president nake na ciama igĩrĩ. What a confusion! Hĩndĩ ciothe nomination nĩ thĩna. Ngĩmenya kĩama gĩkĩ ni ya haki na ukweli, na ngwĩre haha, and people, I dare them, mũrũ wa maitũ kana mwana wakwa Kamau angĩkenda tigiti wa kĩama gĩkĩ gĩakwa, ndagoke kũhoya tigiti, nĩ athiĩ kũrĩ andũ. Andũ mũndũ ũrĩa magacagũra ũcio nĩwe ũkaneo tigiti. We mũrata wakwa na mwana wakwa, ũka tũgacirĩre mau mangĩ kũrĩa tũyaine, no ti haha. Tondũ why do we do, twĩkaga gĩthurano mĩaka 5 nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga? Tondũ nĩ njũĩ andũ matimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga twĩke gĩthurano. Twĩkaga gĩthurano gũthiĩ kwerũhia mandate ĩrĩa tũhetwo nĩ mũingĩ. Rĩu wathiĩ mũingĩ wacagũra Kĩmani, mwarega kũmũne tigiti na nĩwe macagũrire rĩ, mwatwara ũmbunge, mwatwara mũndũ ũtahetwo mandate ĩyo nĩ andũ. Noguo tiguo katiba yandĩkĩtwo? Yandĩkĩtwo go and renew the mandate, thiĩ kũrĩ andũ, cokai kuo. Koguo akorwo he kĩama gĩtagatũrarĩtie ũhoro wa kũheana certificate, nĩ kĩama kĩrĩkũ? Na arĩa marokire twambĩrĩrie kĩama nao, tondũ mekuona nĩ aingĩ rĩ, ũhoro ũcio nĩ ndamaheire ona tũtanambĩrĩria gũcira ũrĩa tũkũregister kĩama. Ũmenyerere ndũgakorwo ũrekĩra mbeca haha kana ũrekĩra hinya waku haha nĩguo ũkoya tigiti, ũhoro ũcio ũriganĩrwo. Ona niĩ kũngĩkenda mũndũ kũrũgama gĩtĩ kĩrĩa ndĩrarũgama, oke tũcindane, kĩama gĩkĩ gĩtikanengera tigiti angĩkorwo ti niĩ hotanĩte. And I want to challenge the world, that is democracy. No democracy rĩ thakagwo haha nĩ ciama. Ta rĩu nona nĩ mambĩrĩria kũnegena Mũrang'a, nĩ mambĩrĩria kũnegena kũ atĩ DP arathire kuo ĩ, aroiga anga arathire kuo, aroiga Kang'ata, ndiũĩ kana nĩ ma, ndikwenda kũhũthĩra marĩtwa mene, no angĩkorwo nĩguo rĩ, hiyo nĩ shida. Njũria nomination cia Jubilee haha ũrĩa ciathire, twekire thikũ cigana nĩkĩ nginya DP agĩtũmwo kuo gũthiĩ rĩu kũrũgamĩrĩra maũndũ mau. Nĩmo matũmĩte niĩ nyambĩrĩrie kĩama, atĩ hihi in the very long future democracy nĩ ĩkaruta wĩra, nĩ ĩkaruta wĩra na nĩ ĩkũbundithia ciama ingĩ atĩ kĩrĩa kĩngĩtũma ũtware mũndũ ũtarendwo nĩ andũ rĩ, ngĩarĩkia gũthurano athiĩ gĩcagi rĩ, arĩikagĩrio mahiga nĩma, "We tũtiagũthurire, wathurirwo nĩ ng'ania. We tũtiagũthurire, wathurirwo nĩ ng'ania." That is one good reason. The other reason nĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrenda gũkomborwo, ũkombozi, ũrutwo ũkombo-inĩ, ũkombo-inĩ wa meciria na ũkombo-inĩ wa maũndũ. Bũrũri ũyũ ũiyũrĩte thĩna, na thĩna namba ĩmwe ufisadi, namba ĩmwe ufisadi, namba 2 kũhara kwa andũ mĩhuko. Bũrũri wa thĩna, na nĩguo twakire mabara, nĩguo tũkombire maũndũ mau, no nginya magũthwo breki, magũthwo breki biũ, tũtige gũkomba. Mbeca iria ciĩ gũkũ nĩ njiganu cingĩrorwo wega. Nĩ ma kana ti ma? Gũtirĩ kũndũ kwĩ goro gũthondeka rami ta thĩinĩ wa thĩ ta Kenya. Rami thĩinĩ wa Kenya nĩ ta mirioni 48 kilomita 1. Canada 57 million. Why? Why? Mbeca ici cingĩhonoka njenga, gũtirĩ mũndũ ũngĩkarĩha thibitarĩ Kenya, gũtirĩ. Andũ arĩa othe marutaga wĩra mangĩrĩha insurance ĩno ya thibitarĩ, NHIF, gũtirĩ mũndũ ũngĩgathiĩ thibitarĩ na ndone ndawa. Tondũ andũ arĩa aingĩ nĩ yuthi arĩa mararuta wĩra kuma mĩaka 45 nginya mĩaka 18 nĩma mangĩkorwo nĩ mararĩha nyamũ ĩno ya insurance rĩ, arĩa akũrũ nĩ mekũrĩhĩrwo thibitarĩ nĩ andũ aya marĩha. That's how insurance works. Kĩrĩa kĩagĩte no mũbango. Andũ aya ndakwĩra mbeca ici cingĩtwarwo gĩcagi nĩ megũkomberwo. Kĩrĩa kĩagĩte no mũbango. Nĩ ũranyita? Nginya ũmũthĩ maĩ nĩ right he mũkenya nĩma? Ĩĩ. Na gwĩ akenya makua marakua nĩ nĩ nyota wa maĩ. Nĩ atĩa policy iria twĩkĩrĩte in place cingĩtũma andũ maheo maĩ nĩ thirikari na maheo maĩ tũhũ? Niĩ ngĩingĩra Kiambu coverage ya maĩ yarĩ 24%. Ĩtũkiuma 48%. A move in 4 years. Nĩ ma kana ti ma? Nĩkĩo ngũkwĩra andũ marorwo. Niĩ ndora ũrĩa ndekire Kiambu na nĩkĩo kugagwo kaba Ĩĩ, kaba kabago. Kaba kabogo. Tukirikia mheshimiwa, tukirikia na Wakiuga nĩndĩrona tũrĩkie narua atĩa? Nĩ ndĩrona tujibebe wa Kenya Party. Nĩguo. Tujenge taifa. Nĩyo tujenge taifa. Ĩni. Tukirikia meciria ma mũkenya na mũno mũno Wanjikũ wa Mount Kenya, tũkũmacenjia atĩa? Tondũ wa rĩrĩ, thĩinĩ wa thikũ iria cikoretwo ciĩho na mĩaka ĩrĩa tũkoretwo tuonete atĩ mũkenya, mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ wa Mount Kenya ndathiaga gũthurana, athiaga gũthurũkwo. Rĩu Atĩ thĩna twathiĩ kũruta thĩna kabogo ũrĩa twĩkĩre mũnene- ng'ania, one rĩu thĩna twathiĩ kũruta ng'ania twĩkĩre thĩna ng'ania. Ũrĩa mũnene Tũgwĩka atĩa tũcenjie meciria? Ngwĩre thĩna ũrĩa mũnene, na nĩ ngũmahe ngerekano na ithurano igĩrĩ ciĩkĩtwo. Nĩguo gĩthurano kĩrekirwo haha Juja, maroiga ĩhĩ, no nginya tũherithie Uhuru, no nginya twĩke atĩa, tũmũherithie. Reke twĩkĩre ũũ, tũherithie ũyũ. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, andũ aitũ, kaĩ twakĩgire atĩa? Ũcio mũraherithagia nĩ aherire, nĩ aherire atĩa? Nĩ akomire gwake? Nĩ arĩire? Mũcara no ararĩa? Ndege no arahũthĩra agĩthiĩ maũndũ ma Kenya? Reke twĩkĩre ũyũ ĩ, tũherithie kabogo. We ũrandora ũkona ta mũndũ ũherithĩtio? Meciria maitũ nĩ makunderu na nĩ tũkũnid kũhingũra maitho, nĩ tũkũnid kũhingũra maitho ta rũrĩrĩ kana ta bũrũri, tũtige gũthiĩ gũthurana na emotions, ũcoke ũtũre ũrĩraga mĩaka 5. Ndũhũthĩre mũthenya ũcio gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. O mũthenya ũcio ũmwe tu ũikie kura yaku ĩthiĩ ĩgakũrutĩre wĩra, ti kura ya gũthiĩ kũherithania. Na ũtiganu witũ Afrika na kũrĩa Ngeretha na mabũrũri ma mũthemba ũcio, na kĩrĩa wonaga gũkũ kwĩna mbara ya ithurano na kũrĩa gũtirĩ, nĩ tondũ ithurano gũkũ rĩ, nĩ gũcagũrana nĩ a megũthiĩ kũrĩa. You understand? Who is going to eat? Rĩu we rĩrĩa ũragirĩrĩria Ruto athiĩ, ũragirĩrĩria andũ aya makarĩe. Rĩrĩa ũragirĩrĩria Uhuru athiĩ, ũragirĩrĩria makarĩe. Rĩrĩa ũragirĩrĩria Kalonzo, ũragirĩrĩria Raila makarĩe. Nĩkĩo mena mbara ũũ. Hihi ndũngĩhota, kahinda nĩ gathiru, mũkambĩrĩria kwanũrana nĩ ũndũ wa kũrĩa. No kũrĩa Tony Blair eherio rĩ, ũrĩa ũngĩ oka rĩ, athiaga o akainũka, agathiĩ maũndũ na mbere, tondũ matirathiĩ kũrĩa, arathiĩ gũthondeka policy cia thirikari ĩyo ya kwao, ũrĩa ĩngĩteithia andũ ao, ti Gũtungata kũrĩa. Mũingĩ. Ti kũrĩa. No gũkũ andũ ona matirenda gwĩciria ũhoro wa kũrĩa, atĩ andũ aya nĩ aici. Na rĩu ngũteng'erio na kanua, ngũteng'erio ngĩruma, ũngĩtana atĩa, ũngĩtana atĩa. Ngoria atĩrĩrĩ, wacagũrwo ngavana na nginya beturu hĩndĩ ya gĩthurano ndũngĩahotire gwĩkĩra mĩtũka ĩrĩa ona ĩrĩa ũhetwo nĩ andũ mũciĩ gwaku harĩa ũraikaraga, tuge Mbakasi, tuge kũrĩa kũngĩ kana Kahũa. Ti kuga andũ arĩa maikaraga kũu nĩ ũru, no nĩ kĩrathi fulani. Ũkĩnina mĩaka 2 wabici wĩna mũciĩ Karen, ĩ nĩ ũranyita? Ehe. Karen, mũciĩ nĩ wa milioni 200 ma mĩrongo igana ĩtano. Gavana aheagwo milioni 1. Nĩguo milioni 1 maita 60 nĩ cigana? Tondũ mĩeri nĩ 60 thĩinĩ wa mĩaka 5, ti milioni 60? 60. Angĩkorwo ndarĩ ũndũ ũngĩ ekĩte no kũgũra nyũmba, icio itingĩgũra nyũmba. Koguo Niĩ ndĩ mũndũ njũĩ na ndikũmũgweta rĩtwa. Tũgĩthiĩ 2013, ma niĩ nĩ ndamũheire mbeca. Nĩ akinyakinyirwo, nĩ aremirwo nginya kĩ mbeca ke. Na nĩ ngũthiĩ kũmũririkania ũmũthĩ ndore kana nĩ ekũnjokeria. No ũmũthĩ ndangĩhutĩka. Na gĩtĩ nakĩo mĩaka 7 ndangĩhutĩka. Thĩinĩ wa Afrika ena namba thĩinĩ wa andũ arĩa atongu Afrika. Na mũndũ ũcio ti ũmwe, nĩ aingĩ. Nĩ aigana ũna. Nĩ aingĩ kuma o haha thĩ nginya o harĩa gacũmbĩrĩ. Mheshimiwa Winnie aranjĩra tũkinyĩrie hau nĩ ũndũ Reke tũthaithe andũ aitũ metĩkĩre tũikare thĩ. Na niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩhithĩire ona ũmwe Njenga, that is my parting shot. Gũtirĩ mũndũ ndĩhithĩire. No andũ mangĩtũ trust, twanakorwo atongoria a mĩthemba mĩingĩ, no andũ aya marorei. Tũtirĩ mũndũ tũrathũra. Kenya no nginya ĩkagĩa na president next year. No thĩ ĩthirire. No thĩ ĩkire atĩa? Ĩthirire kana gũkĩgĩe ũmbirarũ na tũtikũhoya. No twaranĩrie na tũrore andũ aya. Nũ mũngĩenda gũthiĩ ũthoni nao nake? Nĩ a mũngĩenda gũtura ũthoni nao? Na tũtige kwĩyenda. Ĩ personal. Wĩyendi personal ti tribe. Personal gũkaga ũhoro wa tribe o rĩrĩa kwagĩa gĩthurano nĩguo njaruo iria kana metagwo atĩa Luos itekũmĩta njaruo tondũ it sounds bad but ũguo nĩguo Nĩguo, ĩĩ. Nĩguo metagwo na Luyas arĩa mekuo na Agĩkũyũ maikaraga hamwe haha Kĩbĩra mĩaka 5 makoragwo maikarĩte wega na cumbĩ nĩ mahoyanaga no guoka gĩthurano makaririkanio maririkanagio nũ ti ithuĩ. Ithuĩ inyuĩ. Na nĩkĩo ndĩroiga tũthiĩ tũgacarie atongoria, tũtige gũcaria ateti. Asante. Tũtige gũcaria ateti, tũcarie atongoria. Bas. Reke tũkinyĩrie hau. Ngatho nyingĩ mũno. Asante. Nĩ tũcokagia ngatho mheshimiwa atĩ rĩrĩa twagwĩta nĩ wĩtĩkagĩra gũka. Ndwageithio mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Ragũi wa kũrĩa Ũthĩrũ. DJ Mark George nĩ akũgeithia mũno Ndageithĩka. Mĩtambo-inĩ sana. Very Na no nĩ njũĩ no tũgũgũcaria rĩngĩ na no tũkwarĩrĩria tũrung'e ciĩgiĩ rũrĩrĩ na ciĩgiĩ bũrũri na no tũgũkorwo tũgĩkĩrora. Na nĩ ma tondũ twanageria maingĩ rĩ, ĩkũthura andũ tofauti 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 kana matangĩgeria rĩmwe. Asanti. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno maugaga kaba kabogo nĩwe na to Kiambu wiki. Ĩĩ nĩ bũrũri. Na nĩwe tũkiuma na nake. Tujenge ĩno ĩ gĩthweri. Tujenge. Ndĩrĩ gĩkũyũ. Tujibebe ndĩrĩ gĩthweri. Ndĩrĩ gĩkũyũ, ĩ gĩthweri. Ĩ gĩthweri. Koguo nĩ bũrũri mũgima. Asanti. Ngatho nyingĩ mũno mũno, ndikuongerera kana nduta ndute, tukinyirie hau. Asanti sana mheshimiwa, tugacokia ngatho mũno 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 kũrĩ inyuĩ inyuothe mwakorwo mũkĩaranĩria na ithuĩ, tukauga nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Mũrarie thayũ rũciũ mũgĩũkĩra gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yanyu mũngĩrorĩma gũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Ndauma haha ndathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa 98.9 Inoro FM, mũciĩ wa ũtugi, no tana tũgũkorwo na Professor Ngũgĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kera.